Ndiragwita Jehova Jire, Jehova Nisi na Donai. Muthenya wa ira Bishop ni aratwiraga ati mundu gwitwo Ibrahimu athie kuruta igongona. Niho amenyire Ngai kweli Jehova Jire. Kweli Ngai. Tondu aheana handu hatari. Handu hatauma na kindu. Nigugire Jehova ni Jire tondu niwe wahe handu hatauma. Okay. Na kirima-ini kiu ri Ngai nĩarigire kĩamba kĩarĩ kĩnene mũno. Ibrahimu onake agĩtigira. Yes. Akimaka. Akirigwo kai Ngai angĩhe handu hatari kindu. Yes. No cio nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na nĩwe Ngai ũrĩa tũworship-aga. Tondu uhoro ũcio wa Ibrahimu gũtwara mwana wake kana gũthiĩ kũruta igongona yarĩ njĩra ya worship Ngai kana gũkenia Ngai. Na nĩtwambĩrĩirie na ciugo njega mũno uhoro wa gũthathaiya. Tondu rĩrĩa mũndũ araruta igongona nĩkĩo Bible yugaga atĩrĩrĩ, rutai mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke igongona mũngĩrutĩra Ngai na rĩngĩkenia Ngai. Na rĩrĩa mũndũ arathathaiya Ngai kĩama nĩkĩringĩkaga. Koguo rĩrĩa Ibrahimu akinyire harĩa nĩ ũndũ wa worship, nĩ ũndũ igongona rĩrĩa arutire, nake Ngai akĩmũhe kĩndũ handũ hatari, akĩmũhe ndũrũme kĩndũ handũ hatari. Arĩkĩ njĩtĩkagia Ngai atĩrĩrĩ, atĩ Ngai no andũrĩre njĩra. Onokorwo wabici ĩyo ndirĩ mũndũ, Ngai no athondekere njĩra. To nginya akorwo mayanko akoragwo wabici-inĩ ĩyo, to nginya akorwo atĩ kwĩna mũndũ witũ thĩinĩ wa wabici-inĩ ĩyo. Ngai no athondekere njĩra. Na njĩra mũndũ karitĩ rũciũ no mũthĩ ũrĩa wokĩra nĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga handu hatari kindu, tondu nĩwe ũturaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra. Na wihoke Ngai, to nginya ũmenye mũndũ na kũrĩa Amerika. To nginya ũmenye mũndũ, no ũhote gũthiĩ kuo ona ũtũire mũndũ. Ona ndirikanaga nĩndĩrarĩtie ũhoro ũcio hĩndĩ gĩkatha-inĩ gwitũ. Rĩrĩa ndathiaga gwetha visa na ndagĩa appointment kũrĩa embassy ya gũthiĩ bũrũri wa Amerika. Kĩrĩa niĩ kĩamakirie mũno nĩ tondũ ndamenyaga atĩrĩrĩ, ndari sure na ngetĩkia atĩ ndingĩona visa na niĩ thitaniĩ mathiaga. Nĩ ndetĩkĩtie ũguo na ngamenya niĩ ndingĩtĩkĩrĩka ona ndathiĩ gwĩka interview ĩyo no ngũgwa. You see? Na ndamenya gũgwa, ndamenyaga reke ngũwa ngĩnarua thiĩ ngwatanĩro. But I thank God. Rĩrĩa ndaikarire gĩtĩ kĩrĩa twaikarĩte twarĩte raini-rĩ, he mũndũ ũmwe wamakirie mũno. Anjĩraga atĩrĩrĩ, we ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ngamwĩra niĩ ndĩ mũtungatĩri. Akanjĩra niĩ na ndĩ mũbiacara na kũu tũrenda gũthiĩ Amerika, niĩ tata witũ akoragwo kũu, mayanko akoragwo kũu, niĩ ndĩ andũ aitũ aingĩ mũno kũu, koguo niĩ ngũthiĩ hetwo marũa, ngũthiĩtwo visa. Reke ngwĩre karitĩ, niĩ ndanjirie kũinaina ndamenya mũcai witũ akoragwo mwĩhoko na nĩwe mũtongu. Ngimenya nyakanini witũ ndake akoragwo na kũrĩa gwĩtagwo Ojei. Ngimenya ũngĩ my sister akoragwo kũrĩa Heni. Rĩu ndaringithania Heni na mũndũ aranjĩra andũ othe makoragwo Amerika. Rĩu ngona niĩ no ngũgwo, ũyũ no kũhĩtũka. But let me tell you something. Ngai wakwa nĩ andeteire mũno. Ngimenya rũgano rũrũ ndĩraheana atĩ ndiũĩ mũndũ Amerika, rũrũ no rũngũthiĩ kũheana harĩa ndorio. Ngĩthiĩ ngiuga niĩ ona ndiũĩ mũndũ na kũu, no reke ngwĩre karitĩ, mũndũ ũrĩa twarĩ nake wang'anagĩra ndonire visa. No niĩ nĩ ndonire. Niĩ itoĩ mũndũ Ngai akaheana handũ hatari. Handũ hatari kĩrĩgĩrĩro. Ũkambĩrĩria wĩra wa hurubarũ, ũgathiĩ na mbere wĩra wa mũgoteni, ũgathiĩ na mbere ũkaiga nduka, Ngai agakũhe handũ hatararĩ na kĩrĩgĩrĩro. Nama Etugo Ngai na ndũrabatara kũmenyana na mũndũ, ndũrabatara kũmenyana na andũ, ndũrabatara gũkorwo na nduka yaku kũndũ. As long as you have God, gũkorwo atĩ wĩna Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na he sticker athomaga rĩmwe matatũ-inĩ cikoragwo ciandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, if you kneel before God, you can stand before any man. Na atĩ ũngĩturia maru ũtambũre Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, gũtirĩ mothamaki maya mangĩ mothe no marĩtuĩka magũgwathĩkĩra. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda woe na ũnengere Ngai ithenya rĩake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ngwenda wone Ngai ũrĩa angĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, gatagatĩ-inĩ ka mathĩna na gatagatĩ-inĩ ka moritũ. Ũtige kuona Ngai taiganaine na mathĩna macio, ũtige kũiguĩra Ngai tha, wone Ngai tatangĩka ũndũ ũcio. We ũrathima Ngai kũringana na hinya waku, ũkona ai ũndũ ũcio rĩ ndũngĩhotekeka. No Ngai witũ nĩ Ngai ũringaga ciama, nĩ Ngai waringĩire mũndũ ũgwĩtwo Sara kĩama atĩ
kwa Iburahĩmu gũkĩgĩo kana kwa Hana gũkiugwo ngemi nĩ tondũ wa Ngai. Ngai ũcio wa Hana aratũma gwaku kugwo ngemi mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũcio wa Iburahĩmu aratũma gũkorwo na kĩrĩro kĩa mwana thĩinĩ wa mũciĩ wa mũtumia ũcio wĩtĩkĩtie Ngai. Nĩ wetereire Ngai ihinda iraihu mũno, nĩ wetereire Mwathani ihinda iraihu mũno, ũkona ta ikarire ta acereirwo. Ndenda gũkwĩra ndwetereire gũkĩra Hana, ndwetereire gũkĩra Sara, no weterere na weterere rĩngĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩrĩa atuĩte nĩ ekũhingia, nĩ tondũ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrari igũrũ rĩake. Gũkũ nĩgwo kameme kau ka mũingĩ rĩu ciĩhandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 2. Thĩinĩ wa marĩko ma Ngai thĩinĩ wĩtagwo Mariko 5 kuma kamũhari ga 21 niho tũgũthoma na Ngai witũ nĩ gũtũrathima. Bible iratwĩra atĩrĩrĩ, nake Jesu arĩkia kũringa rĩngĩ na marikabu akinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩũngana harĩ we, nake arĩ hau hũgũrũrũ-inĩ cia iria, na gũgĩũka mũnene ũmwe wa thunagogi wĩtagwo Jairũ, na amuona akĩmũgwĩra thĩ magũrũ-inĩ, akĩmũthathaiya mũno akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kairĩtu gakwa nĩ gakirie gũkua, ndagũthaitha ũke ũgakaigĩrĩre moko maku nĩgetha kahonio gatũre muoyo. Magĩthiĩ nake, nakĩo kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha. Rĩu nĩ tũkũrũga kinya kamũhari ga 25 na Ngai nĩ gũtũrathima. O hĩndĩ ĩyo akĩaragia-rĩ, andũ magĩũka moimĩte kwa mũnene ũrĩa wa thunagogi, makiuga, mwarĩguo nĩ akua. Ũguo ũgwĩcoka gũtanga mũrutani nĩkĩ? Nake Jesu atekũũria ũrĩa kweranwo, akĩra mũnene ũcio wa thunagogi atĩrĩ, ndũkamake, no gwĩtĩkia wĩtĩkie. Na ndarĩ mũndũ etĩkĩririe matwarane nake tiga Petero na Jakubu na Johana mũrũ wa nyina na Jakubu. Magĩkinya nyũmba ya mũnene ũcio, nake Jesu atekũũria ũrĩa kweranwo, akĩra mũnene ũcio wa thunagogi atĩrĩ, ndũkamake, no gwĩtĩkia wĩtĩkie. Na ndarĩ mũndũ etĩkĩririe matwarane nake tiga Petero na Jakubu na Johana mũrũ wa nyina na Jakubu. Magĩkinya nyũmba ya mũnene ũcio, narĩ mũnene wa thunagogi agĩũka kwĩ Mwathani, Bible irauga akĩmũturĩria ndu, akĩmwĩnyihĩria, akĩgwa magũrũ-inĩ make. Ndiũĩ kana nĩrona kĩrĩndĩ kĩarĩ kĩingĩ mũno, kwarĩ na mũhatũkano mũnene wa andũ, no andũ aya othe he kĩndũ kĩmwe magire kũgĩa na ũguũrio wakĩo, kĩrĩa Jairus agire ũguũrio wakĩo. Jairus kĩrĩa ekire, agũire magũrũ-inĩ ma Mwathani, akĩmwĩnyihĩria, ishara ya kuga akĩmũthathaiya, akĩmwĩnyihĩria mũno, akĩmũthathaiya. Na rĩrĩ mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ ithe witũ we wĩ hau, ndiũĩ kana nĩ ũramenya ĩno nĩ thiri nene mũno. Andũ arĩa angĩ nĩ kũrũgama marũgamĩte, no mũndũ ũyũ one mũnene wa thunagogi agĩturia ndu mbere-inĩ ya Jesu, akĩgũithia thĩ, akĩgwa magũrũ-inĩ make. Na rũciinĩ rwa ũmũthĩ-rĩ, ndiũĩ kana nĩũrona mũndũ nĩ ekire ũndũ wa tofauti. Ta thikĩrĩria, andũ arĩa angĩ nĩ kũrũgama marũgamaga makĩhoya, andũ arĩa angĩ no nĩ gũthiĩ makoragwo magĩthiĩ makĩhoya, no hena mũndũ haha ũraturia ndu. Mũndũ ũraturia ndu-rĩ, ũcio nĩwe Mwathani ararora mũno, tondũ Bible nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ mahinda nĩ maroka, kana hĩndĩ nĩ iroka, ona rĩu nĩ nginyu, arĩa mahoyaga mamũhoe nama, nĩ amu acio nĩo Ngai acaragia. Kumbe nĩ kũrĩ andũ Ngai acaragia, nĩ kũrĩ andũ Ngai amathaga. Na rũciinĩ rwa ũmũthĩ-rĩ, hihi nĩ ũturĩirie Ngai ndu rĩrĩa ũkĩrire, kana ũhoeire gĩtanda-inĩ, nĩ ũturirie ndu. Ũtanakoma hwaĩ-rĩ, nĩ ũraturirie ndu nĩgetha ũthathaiye Ngai, no mwĩre nĩ wega, tondũ kwĩna andũ haha andũ Ngai aracaria, andũ arĩa maramwĩnyihĩria. Tondũ rĩrĩ, arĩa mahoyaga maikaire thĩ-rĩ, githĩ to makĩhoyaga? Ĩyo nĩ ngurubu ĩmwe. Nĩ kũrĩ andũ mahoyaga marũgamĩte, nĩ kũrĩ andũ mahoyaga me gĩtanda-inĩ, no nĩ kũrĩ andũ nao moyaga ikinya rĩngĩ, magaturia ndu, magathathaiya Mwathani. Rĩu Jairus nake akĩona nĩ egwĩkĩra tofauti, akĩinama mbere-inĩ ya Jesu magũrũ-inĩ make. Bible irauga atĩrĩrĩ, akĩmũthaitha mũno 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 mũno, akĩmwĩra, kairĩtu gakwa gakirie gũkua. Ta thikĩrĩria mũthikĩrĩria wa kameme ka mũingĩ. Jairus akĩra Mwathani,
mwathani kairetu gakwa gakirie gukua akimuthaitha muno akimugura maruini reke ngwire muthikiriria nigetha ihoya riaku riiguike kwi Ngai ri ni urabatarania sacrifice ni urabatarania kwiheana kwi Ngai ni urabatarania kuruta ngoro yaku ona mwiri waku nigetha tuike igongona umugwire otore karite yatwira muthenya wa umuthi ati hindi ria waturia mbaru mbere-ini ya Ngai ri kwi maundu manene mekikaga igura muturire waku koguo ri mundu gwitwa Jairus riria turirie andu agithaitha Jesu akimwira kairetu gakwa gakirie gukua ndui ni maundu maigana makirie gukua iguru ria muturire waku hihi ni wira waku rona wira uyu wakwa ukirie gukua ni ndirabatara Ngai ni urakibatara muthikiriria ugikinya ikinya ringi ria guthathaiya na kugwa maguru-ini ma Jesu tondu mundu ogwaga maguru-ini ma Jesu mwathani augire atiriri riria mundu gwitwa Mariamu aikarire maguru-ini ma mwathani ati uyu niwe wicaguriire undu uria mwega muno atangitunywo ni mundu tereke ngwire muthikiriria aiko kwenda kindu tangitunywo aiko gwi kindu kia goro ni hindira waikara maguru-ini ma mwathani mundu uria wari na daimono riria ahonirio na daimono ciora ni githi kwi ngurwe athire gikara maguru-ini ma mwathani no kwirutira auge atiriri ni hau he mwathani niho nguthi njikare nigetha thie ndimuthathaiye tondu kairetu gakwa gakirie gukua kariteirwo cino umuthi Jairus arauga kairetu gake gakirie gukua no ni tuiretu tuingi twa muthemba mingi tukirie gukua twa miturire itu hiringi ni huduma yaku ikirie gukua kau no kairetu reke ngwire toko ni wira waku ukirie gukua thaitha mwathani na neiguaga no kiugo giria ndirenda gitonye thiru wa ngoro yaku ni giki ni ati kuma hau ri Jairus athaitha mwathani agitikira tondu amurire ndaguthaitha uke ukaigirire moko na nikio tuigagirira andu moko nigetha mahone tondu Jairus neri no gurio ati ingigirirwo guoko no hone na nikio mundu uyu atengerire akira Jesu oko muigirire moko nikio tuigagirira andu moko nigetha andu makahona Biblia ugatiriri nake Jesu agitikira magigithie nake rugano rukiambiriria hau Biblia ugatirira nakio kirinde kingi kimuma thutha gikiuma Jesu thutha we maundu makiambiriria gukihanika haha karitei riria kirinde giokire kinene ri na ndiramenya niki mwathani atwari horo wa kirinde kinene ku ni kurabatarania mundu ambie aria rais kana ambirie gwiciria ni atia mwathani aranjira na muhatikano wa andu ni andu ari kwacio makurigiciirie ni andu ari kwacio me mutoino waku makugiririirie wone mwathani Biblia uga muhatikano cio wa andu Jairus we ni guthii arathie gwake mumarite na Jesu thutha no kirinde gigiuka Biblia uga atiriri hindi o kirinde kiari kinene oguo ri mutumia uria wauraga thakame miaka 12 no ririkane kairetu ka Jairus kari ka miaka 12 nake mutumia uyu ri arwarite miaka 12 koguo riria kana gaka gaciaragwo ri niguo mutumia uyu arwarire niguo murimu wa mutumia no arikana kairetu murimu uyu no arikana kairetu okay riu mutumia uyu ri akiigua thiini wa ngoro yake ati ingithie hutie gicora kia nguo ya Jesu ni ndahona murimu wako akihunjiria ni ngithi haria hutie nguo ino ni ndahona mutumia uyu akihunjiria anikijiraga mundu atiriri ni wega nawe wihunjirie uge ingiiga wira wira wakwa ni gutherema ingiiga wihunjirie we mwene ni ndi murathime wa Ngai ndathie kwa apply wira ucio ni njui ni nguona in the name of Jesus mutumia akihunjiria agithike hutie nguo ya Jesu na niko kuhia rugano ruru ahutia nguo ya Jesu ri murimu wake ukihona no Jesu ri akiuga atiriri na he mundu wahutia ndaigua ni ahutia na hinya wakwa ni wauma reke ngwire mutumia uria makire muno no nake Jairus nake akimaka maita meri tondu riri ta maka mundu mutwaranite nake na ni worathi gukuhoneria mwana ucoke uigua ati hinya no wora haha niho tukuagira ngoro muno tukona atiriri he mundu ungi warathimwo mbere yakwa he mundu ungi waiguirwo tha mbere yakwa Jairus akimaka na okahindo ro kau Biblia uga atiriri Jesu akiaria hau ri ugiuka andu maumite kwa Jairus twathoma kamurikana ga 25 ati andu acio mokire matengerete makiuga atiriri we tiga guthumbura murutani mwariguo ni akua tiga nake riu Jairus akua ngoro maita mangi meri haria ha mbere ri mutumia uria ni ahonirio na hinya uma he mwathani riu ningi ni akua ngoro rita ringi aigua atiriri ati ona tiga kumuthumbura ona mwana ri ni akua
Jairus akimaka maita meri. Bible rauga atiri Jesu akimwira ati ati gutinda akioria ni atia marauga. Amwirire atiriri Jesu akimucokeria we ndukamake no gwitikia witikie. Kana ni mwana ni mukuo kana gukite kuri nie murwaru we tiga gwitigira kiria ogwika gwitikia witikie. Nikwira kwira muthikiria wa kamemega ukamuingi gutira makania ni maundu maigana atia makuite muturaine waku. We ndukamake kiria ogwika no gwitikia ogwitikia. Takendikirugana rukarite. Oh yes. Riria makinyire ri magikora andu makirira magicakaya makiugagiriria bunene muno makirira muno. Jesu akemwira niki murarira. Andu acio makimwira atiriri ni kairetu karia kiri atia karakuire. Nake Jesu akemwira atiriri reke ndimwire tiga kuo ni gukoma gakomete. Bible yatwira andu acio magitheka muno magitheka na unjire karitei hena kuingirana kuri andu mekuriraga ndagika ino macoka mamberia gutheka ndetono ndiraingirana kundi kuga hena acakai makoragwo mwituro-ini waku andu maragucakaithiria thina waku no ni gwitua maretua nugucakaya maragucakaira kana magagucakaithia ndimetaga acakai matari na tha na muturire waku no ni ngwenda gukwira uria Jesu erire Jairus amwiririo tiga gwitigira maundu maria mothe ndo mararia ni marie onogo ni maruga ni gakuuri ni marie no we gwitikia witikie. Andu no makwira nduri muthomu na hena handu utagakira no gwitikia we witikie. Andu no makurage ngoro muno na makwire wiro cio raigire hena mundu ngi waigite no kigwa gwenda gukwira o we gwitikia witikie. Onongoro ndagitari araguthimire arakwira murimu ure wina guo ndungihona ila kani baba wanyu kani mamu wanyu hiringe na kansa kana ni murimu uriku athimirwo akirwo reke ngwire tiga gwitigira no gwitikia we witikie. Muci no muthindira mundu umwe okirie witikio wake kana raigwire hinya ni romire mwathani ati gutiri na andu angi maria kurathimwo hinya ni urathirire we tiga gwitigira we gwitikia witikie. Kana ni ukwirwo tiga guthumbura murutani ringi mwana na ni arakuire tiga gwitigira we gwitikia witikie. Ni atia marauga horo waku karitei we tiga gwitigira gwitikia witikie. Twina Ngai munene ucenjagia maundu na iko ni Jesu witikirire na ni umuthathairie ni umwambararirie ni umunyihiirie wikia magikuringika in the name of Jesus. Wow. Hatiru ndutanganja nama kirindi twambe tutigane nakio tono gigutheka na gigucakaithia no maitho maitu tutikameherie he mwathani kwaga gukorwo nginya riboti ni nginyukerwo atiriri biacara iyo ni yaku na ni yagwa ona no gukorwo andu agutahana riu marokete kwaku nigetha magutahe nduri na njira ingi nduri na handu hangi ungirora warora miena na miena ni urona riu the situation is dead toguo ukarana kau ka mundu ucio gakuite no Jesu witu ni muoyo na ni uriukio eno hoti wa kuriukia marriage iyo yaku ironekana evilpio nginya andu ni mariganeirwo nginya riu ona ni waumire hau no ndenda gukwira rucini rwa muthi guoko kwa Ngai Jesu witu eno hoti wa kuriukia kihiko kiu giaku eno hoti wa kuriukia biacara iyo yaku eno hoti wa kuriukia muturire waku maundu mothe maria makuite thiini wa muturire waku rucini rwa muthi Jesu arotwika wa gukinyira na twike wa gukuriukiria maundu macio nigwenda tu ndororere ci handa thaa 11:30